Igoti-inĩ rĩa Kiambu nĩkuo maitho mothe makwerekeirio muthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa Joseph Kori na gacungwa gake Judy Wambui arĩa marakuruhanio na gikuũ kĩa Mary Wambui wa ũkũrũ wa mĩaka 40 na ũrĩa nĩ mutumia wa Joseph Kori magũtanyĩtwo gwĩtĩka thitango ĩrĩa magũmĩire. What the officer just requested from the court. Ekwĩrwo aya erĩ makinyirio igoti-inĩ thikũ 2 tu thutha wa mwĩrĩ wa Mary Wambui kuonekana ndemu-ini ya Katasi Beach mwena wa Ruiru. No na kũrĩ ũguo mwena wa thitango nĩ ũhoire igoti ũheo thikũ 14 nĩguo mahote gũtiriha uthuthuria wao. 14 days that he's requesting to finalize his investigations, as it would not have been possible for him to finalize within the 24 hours as prescribed by the law. Agĩikia ihoya rĩrĩ abitha ũrĩa ũratongoria uthuthuria ũyũ Cornelia Saraswa nĩ erire igoti atĩ nĩ marabatara kũrora na kinyi mbica cia CCTV kuma mũkawa-inĩ wa Homeland ũrĩa ũrĩ Thika Road kũrĩa mũtigaire marĩanĩire irio cia mĩaraho na gacungwa gaka mbere ya oragĩtwo. At around 1100 hours, the deceased Mary Kamangara allegedly left her residence at Safari Park Gardens, heading to where she had an hardware at Kawasukari. She did not come back, only to be her body to be recovered on 27th of January 2019 at Katasi Beach, which is situated in Juja area. Ningĩ mwena wa thitango nĩ wĩrire igoti atĩ ningĩ nĩ marabatara gũthuthuria mĩario ya thimũ gatagatĩ ka ayerĩ mbere ya gĩko gĩkĩ kũhanĩka. As we are yet to do the post-mortem of the body, which is lying at KU mortuary, we are yet to to get CCTV footage from Homeland Hotel and Four Ways Estate, where preliminary investigation shows there was movement between the deceased and the second respondent, Your Honor. Kũrekwĩrwo atĩ Mary Wambui oragĩirwo nyũmba-inĩ ya gacungwa gaka barabara-inĩ ya Kiambu kũrĩa agucĩrĩirio nĩ mũkũĩrwo ũmwe na thutha ũcio ndũgamano ya kĩmĩario gatagatĩ kao ĩkĩyumĩria na mũtigaire akĩgũthwo na kĩndũ gĩtuhu. I have taken into account the response by the two respondents and the prosecution counsel's submissions. The IO, that is the investigations officer, is hereby granted the 14 days to complete his investigations. The two of you will be remanded at Juja police station during this period. Ekwĩrwo aya magacokio igoti-inĩ tarĩki 13 mweri wa 2 mwaka ũyũ.